Makĩtie mĩaki na kwara mahiga barabara-inĩ ĩno, aikari makĩmĩhinga nĩguo ikaya rĩao rĩiguo. Maugĩte atĩ mwaki ũmwe wa barabara nene nĩwe wĩitĩte tĩri ũyũ nĩguo ngari ciake ihote kũgĩra indo cia mĩako itũũra-inĩ rĩao, no marigĩrĩrio nĩ atĩ tĩri ũyũ ũthĩĩtwo nĩ rori na ngari iragera barabara-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩra rũkũngũ rũingĩ rũrĩa rũramahĩnga mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. No nĩ rori cia Mũcaina ciaitire tĩri, nĩcio ciokire kũharagania, cigĩũka cigĩthũkia bara haha. Barabara ĩno yaitirwo tĩri bara rita rĩrĩ rĩmwe tu mũthenya ũmwe tu nĩ marori mau marori mana na marori mau kuma rĩrĩa maitire tũtirĩ twamona oku nginya ũmũthĩ ũyũ. To barabara tu, no rũkũngũ rũrũ rũingĩrĩte nginya kwao nyũmba, ũndũ ũrĩa rĩu marakaya atĩ matingĩhota kũruga ona kana gwĩka maũndũ kwao nyũmba. Twehererio tĩri ũyũ, bara ĩtigwo ũrĩa ĩrarĩ. Aikari mehĩtĩte kuga matigwĩtĩkĩria ngari cia mwene kandarathi ũyũ gũkua mahiga ma waki wa barabara ĩngĩ angĩkorwo ikaya rĩao rĩtikũiguo na rĩhingio. Ũũ nĩguo kũhana thĩinĩ wa barabara ya kuma Zambezi ũgĩthiĩ Kahuho, kũrĩa aikari batarĩ wĩra marahota kũruta nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũingĩ rũrĩa rwĩkĩrĩtwo nĩ mwene kandarathi ũmwe ũrĩa ũitĩte tĩri ũrĩa ũtagĩrĩire barabara-inĩ ĩno, na aikari makĩũria korwo ikinya rĩa naihenya no rĩkwo no mateithĩke hanene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamũgũga, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.